mutumia kore mwana wa Githogoro atuhirwa no ruwega kuruhe kuringana ore ruheanitwo ni maabitha a borithi tondu ramenya ng'ano cia njuragano ikoragwo ci very sensitive na ni ibataraga guthio na gukinyuka hora especially cike-ini vau ciana the family setup mwandĩki witũ Sam Njuguna atinda mwena ũcio na nĩ njũĩ no arĩ tũtambũrũkĩria mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe no kũringana na ndeto tũkĩamũkĩrĩte nĩ atĩ nĩ mũtumia na ciana ciake ithatũ ngwaria na rũthiomi rwake wandĩki wa mohoro na rũthiomi rwa gĩborithi makorirwo macunjurĩte nyũmba-inĩ yao tutikwenda kuga nĩ gũitwo kana nĩ kwĩita kĩwatho mũtaratara ugĩte borithi nĩ megwĩka ũthuthuria nigetha matarĩrie kana hihi nĩ gũitwo maraitirwo kana nĩo mareitire. Number 2, borithi na nĩ mũnini wa komanda wa borithi kũrĩa gĩcigo kĩa Westlands tondũ Githogoro Runda ikoragwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Westlands nĩ makorire ka notes karatathi kwandĩkĩtwo ndũmĩrĩri nĩ mũtumia ũcio na no matinahithũria nĩkĩ kwandĩkĩtwo ho although nĩ moiga hihi no mũtumia ũcio nĩ akwandĩkĩte maũndũ ma gũtarĩria frustrations ciake tũtoĩ hihi nĩ ciake no mangĩhota gũtarĩria nĩ tũĩ very soon hihi nĩ megũkĩheana statement, comprehensive statement ya gũtarĩria nĩkĩ kĩragĩthire kana kĩrĩa kĩragĩrire kĩrĩa kĩngĩ no the issue is nĩ atĩ mĩrĩ ĩyo ĩna ĩgĩkorirwo icunjurĩte nyũmba mutumia na ciana ciake no tumiuge kana tutigeba kwa leo rowe gĩatĩrĩro no ĩro nĩ depression tutiũĩ nĩkĩ as of depression kana ti depression no tũremwo gũtarĩria tu kũringana na kĩrĩa gĩkwandĩkĩtwo thĩinĩ wa karatathi kau korwo nĩ tũhotire gũkona no tũhote kuga hihi na gũtua matua tuge hihi kũringana na mũtumia ũcio andĩkĩte hihi nĩ marakara nĩ kũingĩhĩrwo nĩ meciria hihi kũrarĩ na mbara ya kĩmũciĩ rĩu borithi no mangĩhota gũtarĩria maũndũ macio mothe however nĩ kũhanĩkaga ũguo ona kũhanĩkĩte guo na kaingĩ ũkoraga hihi nĩ matũkũya na marakara ma mũtumia nĩ arakarire akona wega nĩ eherie na ehere na ciana nĩgetha itigatigwo hihi kĩrĩa thĩna mathiĩ marĩ othe the issue nĩ ũhoro wĩgiĩ depression rĩu tweheretie kesi ya depression yes other cases cianahanĩkana tũkona kũhanĩkĩte guo rĩu tweheretie no ũhoro wa andũ gũkorwo mena depression na marakara na mũndũ gũkira na mũndũ kuona njĩra ĩrĩa hũthũ mũno atĩ ya kũnina thĩna ũrĩa enaguo nĩwe hamwe na arĩa mamũkuhĩrĩirie mehere of course ĩyo ĩkoragwo ĩ depression tondũ ĩkĩambagĩrĩria in fact kũringana na hierarchy rĩrĩa mekĩte psychology yambagĩrĩria na marakara rĩu nĩ marakara na noguo Njomo arauga ũhoro wa denial atĩ Joy no anjĩke ũguo Njomo no anjĩke ũguo na nĩguo hihi ndĩkĩmũtambũrĩte ndĩmũhete gĩtĩo then ũkarakara after kũrakara rĩu ĩgagĩthiĩ ka develop ĩgagĩtuĩka stress ĩgathiĩ yambatĩte ũguo the final stage rĩu nĩ depression na rĩu mũndũ anakinya thĩinĩ wa state of depression hatangĩgĩa mũndũ ũgũkuoya na ihenya na gũtware thĩinĩ wa thibitarĩ in fact mũndũ ena depression ayagwo ndawa cia rĩrĩa makoragwo mĩtwe yao ĩrũgĩte kũrĩa matharĩ nĩcio mũndũ aheagwo tondũ rĩu mũndũ ena stress nĩwe waragĩrio yakerwo depression nĩ ndawa stress nĩ stress nĩ kwarĩrio no depression nĩ mũrimũ ũcio rĩu nĩ mũrimũ rĩu completely rĩu icio nĩ ndawa nĩgetha rĩu ũke ũharũrũkĩte nginyagia rĩu ũcoke thĩinĩ wa state of stress ũhote rĩu kwarĩrio na mũndũ ena depression nginya nĩ athecagwo cindano especially mũno cia gũkoma nĩgetha meciria maku marũgamio utige gwĩciria rĩu ũkorwo rĩu ũkomete
tondu riu nona mundu atuite matua riu tweheretie kesi ino ya kuruta muoyo we mwenyewe na rute muoyo na aria makuhaniriirie nake twanona taru this week ira ningi ndirathomire story ikuria Gatundu athuri aria anyina omwe ariu aria anyina omwe mwena wa miaka 50 something no shogi na miaka 60 something kugucio ni andu marekitie maisha ni maroraganire tedo iyo riu ni marakara aroya kahiwa rathesha muru wa nyina nake muru wa nyina oragana 50 years yes 60 and 50 ni matukwea ni marakara no anyita sema turameta ni asha in fact ate matorete maikarite wega muno mari arata as brothers ni mugunda mara kuratuika ni mugunda rai mathina nake riria uyu aroragirio uyu ri no andu aitura asha maramuraga no andu aitura maramuraga riu ndikanona na mundu angikeyuraga ri tariu mundu tocio uroragire muru wa nyina ri ni aramenyaga ndoraga my brother of course ne guthie njera-ini kana kuragwo so riu ni mundu ukoragwo wihaririirie ni marakara make ni makinyu muthia riu handu hathie thiini wa stress akona reke eke uria egwika maumiriro maria mekumirira ri ni haririe kumamukira so depression hiko-ini citu ri na especially tondu ithuothe haha tukiri that kiria ri tiga njomo wa kaberabere gaitu ri wale wewe njomo ndi mutite muno baina ri nitekinya kwao is a gentleman tuthikwa tutorona negithiete tutige hau ni kurokire thira-ini ukuru-ini wakwa njomo guthindite muno nakinyuka ni na joy ni wetu ria rika so marika maya maitu he bata muno especially kihiko riria kiarituha just walk away ona ti walk away heragwo atiriri just give yourself a break hena kapo imwe koretwo igitirendi muno guku Kenya ndugada kuga ni muoyi mutumia ucio riria raumire thiini wa kihiko giake riria maratigania na muthuri wake ri last December ri ni aragia miario miruru muno egie muthuri wake na magiseparate makihanirira ndiramuthikiriirie wiki ino akiaria ahostito in one of stations araukiria atiriri ndirona mundu riu unyihitie marakara ndirona riu mundu wambitie kuhio na njirenge amenyo ria roigire uria kiuria araukiria atiriri twambite kuya kabureki ndiramenya higo ciothe andu manathimo ya kabreak it works out magacokaga mageka magacokanĩrĩra so atangĩkire ũguo ekire kwamba kwehera atake ka break kaure ndangĩhonete so nyina njero ngĩndakaria muno kana ndĩmũrakarie muno ri handũ ha kuoya kĩndũ ũgũthe mũndũ ũcio kana ũmwĩke ngero ri oya kabureki kau kanini mũndũ ũcio mweheranĩre thikũ cigana ũna marakara maku manjie kunyiha mathie manyihite warangie na andu maigana ona njukenjerie nawe njerie na njomo gitao antifidelity haria na riria kwaria ri ngona riria mundu ekwaria ri ni ukoraga andu ingi maragerera ukeli na andu genuine friends arata aria ama gotokinya kwa kiri murata mundu anagerera undu ucio no wonaga hihi mundu ena mathina maingi gukira magwa ukeita mucemanio kona by the way ona ndenda kwamba gukararania na mundu gwitonganga ohoro wiye ka break kabandu maritie kana ugathi kuri arata kumacera kwa ragi because family stihananaga na ni kuri especially family ici ciena maikarite maisha mega acio no ma take ka break no riwo we wakira ithu tuikara githuraire wambira ari ka break ka urathi gukoera ku kwanyu ndungicoka gicagiti kwega ucio ndu wa mbere nduri na mbeca cia guthi kuikaria I think the best solution ya maundu maya mothe ni ta njuke kuri we nguhingukire ngwire uno urathie wega i ona muhingukire ucio no guo gukwira mbe uikarange gwakwa i at least ndikuigire kana ithatu i tuone kana ya gwika atia tondu mundu wakira thita giakwa ukinjira ni take a break ndaruta ku mbeca icio cia guthi gutika break ningire njuge atiriri my point is this igohoro wigi ka break ndoiga atiriri na no waiga uguo mundu agikiro gia thiri ndarakario ni nyina njorogeri
na njikaraga Gĩthũrai rĩ handũ handi mũgerengero rĩ nĩ thiĩ ngore yes Jomo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ ndĩraigua nĩ akinyĩte handũ nĩ ndĩraigua ta ingĩka ũndũ ũtige thĩ yothe makĩte nake Jomo anjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩarehe thĩna ndĩmũtarĩrie no anjĩre atĩrĩrĩ mũrũ wa baba uko handũ harĩkũ komaga thikũ cigana ona haha tukaheo gacai hane nyina Nyakĩrai thutha wa thikũ cigana ona ũkorwo hauruka kana horera meciria makwa makorwo mahorera mambe mahorere after rĩngĩ mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ nĩ horerire to andũ ngũgĩta na Njoroge nake agĩtwo tũikare thĩ maũndũ marĩa meho twĩke atĩa twarĩrĩrie that is the best solution ona rĩrĩ ona kũmenyaga mũndũ waku we nĩwe mũĩ makĩria in fact ĩkorwo nĩ mũhingũranĩte ngoro cenyu ikahingũka na mũgatuĩka arata nĩ ũmenyaga mũndũ waku harĩa angĩkinya elastic limit nake nĩ akũĩ harĩa ũngĩkinya elastic limit. That is the best solution gũtũma mũndũ waku mũrata mũkaria no ũthiĩ kwa Jomo ũkore nĩguo kũrahĩa no ũthiĩ kuo ũkore nakuo rĩ acio nĩo marenda kũũragana na ningĩ therapy andũ nĩ makiranagĩra mĩeri ĩrĩ nyũmba ona ĩtatũ atĩrĩrĩ Ngai ĩyo nĩ mĩingĩ reke nguhe ũhoro niĩ ũtwamenana nawe ndaimwo mbeca rũciũ no nginya ngari ambĩtie indo nikĩo andũ mombĩtwo differently na therapy ambagia na mũndũ kĩũmbe kũmenya mũndũ waku ũngĩmũmenya tarĩu Joy ngĩkũmenya ngamenya Joy ona arakara ũyũ athiaga umaga nja agathiĩ na arata mwĩtĩkĩrie athiĩ Jomo arakara umaga hau nja akauga mbu ũcio nĩwe Jomo waku nĩ etĩkĩrio auge nĩ etĩkĩrio akunde therapy yake toko yambagia handũ harĩa yambagĩrĩria hau koguo bata kũmenya mũndũ waku kaũndũ kau oiga rĩ kegiĩ andũ gũkiranĩra rĩ ndĩ mũherũgano nĩ mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ mena mĩaka 4 na nĩ mĩciĩ ĩno high end ayo nĩ mathĩna anyita mũthuri okaga akaingĩra gwake rĩu na matikomaga hamwe in fact macemanagia parking ũyũ rĩngĩ akiuma nake ũyũ rĩngĩ akĩingĩra ciana rĩ cithiaga kũrĩa cikwenda tondũ rĩu mũciĩ wao kĩrĩ mũnene wa ngoroba rĩ mũthuri na kawobici nake mũtumia akĩrĩ na kawobici gwake bedroom rĩu mwana athiaga rĩu kuona ũrĩa arenda okorwo nĩ nyina egũthiĩ mĩciĩ ĩno wonaga mĩnene na gũkũ matũũra macio tũiguaga tũkiuga atĩ nĩkuo twendaga gũthiĩ gũikara rĩ kũu nĩ kũritũ ona kaba kũrĩa Gĩthũrai kũrĩa atĩ mbura yoira tũcokanagĩrĩra hamwe by the way that is one problem ũcio anjĩraga atĩrĩrĩ atĩ kĩmwana ake rĩmwe gĩkĩmũria atĩrĩrĩ ndadi nĩkĩ tondũ marĩ mbucĩrĩ nene mũno me mbucĩrĩ nyingĩ mũno mũthenya ũmwe kĩmwana ndadi akĩhũrĩra kĩmwana thimũ agĩkĩra atĩrĩrĩ na ũke na nyama na ũke ciĩ hĩu ũndehere ciĩ hĩu nĩguo ithe kũmwĩra citinangio 1 2 3 cioke ciĩ hĩu kĩmwana nĩguo kĩoririe atĩrĩ tondũ gĩtiũĩ atĩ matiganagĩria na nyina ta mĩaka 3 gĩtiũĩ gĩthondeka gĩtũraga cukuru ikĩo kĩoririe atĩrĩ ndadi nĩkĩo ganja njoke na irio hĩu na mamwe mũciĩ kĩmwĩra werĩ weka ũrĩa ndakwĩra tondũ mwana no mwana rĩ agĩgĩa thĩ arehera ithe rĩ ithe no nyamoire agĩtonya obici ĩrĩa atonyaga na hau rũgongo for 4 years matiaranagĩria mũndũ athiaga mĩhang'o yake macemanagĩria na gũkũ thĩ nĩ gĩtũma mũndũ akũmene nĩkĩo tũkuga andũ mombĩtwo na rĩũmba different rĩu tanjĩra mũndũ ta ũcio nĩguo ndaugaga atĩrĩrĩ ona ngĩgĩũke na bunduki marĩ ũkũrathaga mũgongo ũkũrathaga hau na ndeto icio kana ahũtĩre nyũmba yahurũkĩre kana ona akuire kũu nyũmba ta ĩyo so rĩu ngauga atĩrĩrĩ Ose ni mathina ma Runda Karen Gĩthũrai kũrĩ onamo Gĩthũrai gũtirĩ kũrĩ onamo ta mau Gĩthũrai no gatumĩci tũrĩa twĩ kĩrathi kũrĩ igũrũ because irrespective the bottom line is no gũtoiga irrespective ya kũrĩa mũrĩ mwĩ Runda tondũ gũtirĩ muoyo wa Runda na muoyo wa Gĩthũrai muoyo nĩ muoyo nĩ ũbataire ũgitĩrwo the issue is this mũndũ waku rĩ mũwe nginya nĩ ũmũĩ na ũmũĩ nginya nĩ handũ yanyu ikinyĩte tondũ tarĩu ngũiguaga Samu akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ agĩtinda na kũu Gĩrĩa Gĩthogoro atĩ andũ arĩa makuhĩrĩirie gatũra kau rĩ nĩ maronangaga mũtumia ũcio
akihiuka uguo ira kahiga nduka akihinguraga akahinga tondu angena nduka na hau akahinga akihinguraga so ukona ni maronete na distance routine igicenjia na nini njire na tariu ni njomo ri tondu ndakwa njomo ni tumenyete nate gathabari ri anoka haria agaikara thi agamuria muthuri acha njira niki ndirona ni ro ritirathigino ri bataire anti nake anoko haria kandara kanjuria mundu wa njoroge ndirona niki andu ni wega ona ta guku wira-ini yes na niguo tuthomithagio ni ndagitari Njenga uria wa kuria kiria tagwate na maundu megie meciria haha Chiromo natwiraga roranagai ti joy ni nguwe woka haha uria ukubehave mukoretwo na mundu mwaka umwe iri tatu ri ni kuhota kumenya behavior ciake cipo cihana cenjia routine ni ukumenya ikitharu ugiuka haha ni woka wenjetwo Jordan ni tukurania atiri kai joy agurukire joy ni kiki kamara cera meciria riu ararakarire araramieja ye awithuri ha maundu ni serious ngangataria riu tukorania ati niki giatuma mundu ucio behave ki tukaranirie tondu riu ni to be brothers and sisters tondu ti wega kuigua ndeto cia muthemba ta ucio niguo sana ni makirie muno makiria so ni horo utumakitie muno kwaja ciana especially mwana ndai na mahitia riu ta njira atiriri ta wikire iratu-ini cia muthuri ucio unjiri atiriri 2 days after the burial visualize nyumba no iria after 2 days mathiko ni mathira tuge mathiko mathira Friday utare Saturday na Sunday haya andu ni magithie gitigo andu magithiaga after there natigwo we on a Monday tarora mundu ucio uramenyerete kana karoka gakamurugirira utumia arahuragira thimu kumuria njoke na matumbo kana njoke na nyama yokoro arakire nyokoro ara we ayu ugukorwo wiha eva ndo tazo nikio kwiragwo ni wega mageko counseling ucio ni ndwa mbere ona before mathiko abati ukorwo counseling ona tha ici actually kindu kiu ti undu wiraithio na counseling yo na jotenye borithi cia kiria ngatho muno cia kuria Westlands tondu he undu mwemekire mwega muno na UCPD ni agweta ni tuma namba itio oiga ona matiri mara interrogate muthuri ucio mambire kumuhe time eciria make bahorere mundu ni marito